Rũborotha ka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nganyitio gani Canjamuka arĩ mũthĩ wa kerĩ tarĩki nĩ 20 mweri ũyũ wa kenda nĩ mũthĩ wa 263 na ithatũ nĩ kuga twatigaria thikũ igana rĩmwe rĩa igĩrĩ tũkorwo tukiugĩra ũhoro mwaka ũyũ wa 2022 oro ũcio nĩguo ũrandereba gaterefwo nĩ Ngai ũkũhe hinya atĩ mwaka ũyũ na mĩaka mĩingĩ Ngai nĩ egũtũrangĩra. Very good morning handũ-inĩ ha baby top wa kĩrũcio kanjĩtanyereria Africa mũthoni wa inaina haya na ndoro ikamwe na keheja original mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũgĩkorwo mũthenya wa Tuesday tũthiĩ tũnyorokete nginya thaa 7 kĩheko asante sana gũterefwo nĩ gũtwĩra maũndũ marĩa mũndũ arakorwo agĩka ũrĩa wona mũndũ nĩ kĩrĩa gĩthĩinĩ ũrĩa kĩramũtereba nĩ ũkorora mũndũ ũguo atĩrĩrĩ araterefwo nĩ Jesu kana nĩ mũcukani tũngĩrora akathuke mũndũ wega araterefwo wecirie ũhoro wa gathuke mũndũ ũcoke wecirie ũhoro wa rĩrĩ au mũndũ ta niĩ nĩ kuna kĩrĩa kĩragũtereba ra mũndũ ta wa gatoto araterefwo nĩ Ngai ũkora mũndũ ũcio Ngai ena riri araterefwo nĩ Ngai athiĩtwo gakahora ciĩko ciake rora makagarĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ciĩko cia makagarĩ araterefwo nũ ũkona ũrĩa thiĩte wathete ũthiĩ ũkona mũndũ ũyũ rĩ mũndũ he kĩrĩa kĩramũtereba kiuria nũ ũragũtereba nĩguo tũrerora mũndũ ũgĩtwo kĩhĩko niĩ na niĩ ũraigua tarĩ ũrandereba tondũ ndĩraigua niĩ nĩ Ngai we nĩ ũraigua ũguo kũrĩa ngũĩ rĩ hasa ũrĩa ngũĩ kwa grau Karibu sana Canjamuka mũthikĩrĩria mũrata ndũmĩrĩri nĩ nguhĩ ũkoranĩria na ithuĩ igĩrĩ gĩbũgũ 1-2014 mũtambo-inĩ wa Kameme FM official nĩ ũgũtuona na ũnjethe harĩa mzima na nĩ woka na indo we kwanja kamwĩra twarĩtie ũhoro wa kĩrĩa mbeca rĩ ikĩrĩ na kĩondo haha kĩondo kĩembemba-inĩ na mbeca mũthenya wa ũmũthĩ kĩondo rita nĩramenya rĩu nĩ mũthĩ wa kerĩ na nĩramenya tarĩki ici ci haha rĩ huko gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ kĩndũ tiga wethukirio guo korwo na ciringi 99 kana igana rĩmwe uge nĩ tũgũcokeria change icio ciringi 99 rĩ nĩcio rĩu turenda twĩkwamũre ngiri ngiri 300 Canjamuka na chapa andũ kĩheri gĩthai-inĩ gĩkĩ andũ 15 hena bonathi ni harĩ na bonathi ya 50,000 ni nacio angĩ nĩ 300 ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa business number wekire 777382 atwekire business number 777382 account wandĩke rĩtwa Kameme nĩ mũgwanja maita matatũ ramanĩrĩria na ithatũ inyanya igĩrĩ account name kiugo Kameme ciringi tu nĩ 99 yes atakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũrenda gũcokereria na draw ya ĩmwe kwa ĩmwe ithaa rĩrĩ tũtathiĩte mũno kũgũthiĩ na mbere kũguthũka rĩu no igua mũterebere wĩ maũndũ maingĩ mũno harĩ mũndũ ũngĩ gũtereba wona ũrĩa aterebetwo nawe mũbuate rĩu mũkũharaga na inyuĩ rĩ ũkaroraga ũrĩa mũndũ arathiĩ ũkarora mũkwamenya ngũrũmĩrĩro kana ta rĩu ũguo gũtirĩ na mbeca rĩ niĩ he mũthuri wa auma hakuhĩ kũgwa no niĩ ndona ateng'eretie kĩndũ na nĩ ndona ndĩmumethu nĩgetha ngorwo he kĩndũ ndũrathiĩ na mbere rĩ ĩyo no ngorwo he mũndũ watigĩtie cia kambĩini nĩ hĩndĩ araneana ndengere nĩguo tũthitwa hena matigari ma siasa ma kambĩini atingĩaga mairĩte twathiĩ tũguthanĩte ndona inamĩrĩra oya gakũmbũrĩ nĩ gakũmbũrĩ gegũcomokete mũhuko 5 bob gakagaragara karorete mũtaro koguo ti kwega na ciringi thaa ici gũtirĩ itherũ nĩkĩo ndaigua kiuga haha mũthikĩria menye twĩna kabeca haha kwanyu kũhana atĩa kũrĩa pasi kwagĩrĩte mũno Ngai nĩ mũnene kanangĩra na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona wa kũrehe mũthikĩrĩria hakuhĩ na ithuĩ na njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ Canjamuke na ciugo ici atĩ kwĩrira ti ũru tondũ kwĩrira rĩ nĩ kũririkana maũndũ marĩa wahĩtirie hau gabere na ũguo kwĩrira kũu rĩ ũgagũteithia kũgĩa na ũũgĩ wa gũtua itua maũndũ-inĩ maku ma ũmũthĩ kabisa ũkauga hĩndĩ ĩngĩ ndigeka ũguo hĩndĩ ĩngĩ kĩaga kũhoya no rĩu twahoya Ngai tũkamũhoya mweke ũngĩ ĩtagwo second chance yes kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa wauga kĩambe gĩtũterebe mũthenya wa ũmũthĩ ciugo cia gũtũcanjamũra twanjĩrĩria nakĩo tũgĩcanjamũka nginyagia cihande wega thaa 7 cia mũthenya
Kenya. Koguo mchajamisti Mwenyewe. ni watarĩrio tũĩ kama mũrĩ tũreka ũregere mwena-inĩ wa Jehova. Kũrĩa ngoma tupu maũndũ magĩrĩte kwagĩra. Kũrĩa kwa wanja hakiri. Ngoma tupu kwa wanja hakiri. Mwarana atĩa? Wega. Aya ona nĩngũkĩiguaga. Na rĩrĩa rĩngĩ nĩ njũragwo nĩ toro kĩndũ thaa kenda. Niĩ njiguire kinya thinacara. Thaa ĩmwe. Cia rũcinĩ. Ndaigua mũtumia tayo. Mwamonire ngũ. Kairĩtu tayo. Mwakonire ngũ. Gathaka. Twakonire ngũ. Ngai nĩ mwega. Watũma tũkone. Atumia mainĩte mũrango-inĩ. Na thuri. Ndaikia ritho ndĩ harĩ igũrũ njikaraga koroba-inĩ. Ndaikia ritho ndĩ harĩ igũrũ. Ndona atumia na thuri mainĩte. Na hena mũirĩtu ũrigicĩirio haha gatagatĩ. Mũhiki tayo. Mwamuonire kũ. Mũhiki tayo. Mwamuonire kũ. Mũtendere. Na niĩ rĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ indo ngũthambagia. Mũtende. Mũtende. Mũtende nĩ gũtendera. Ngũĩ nĩ gĩtende. No ndũngĩrĩkia gũtendera. Mũtende tayo. Wawonire kũ. Ngai nĩ mwega. Watũma tuone. Na niĩ no indo ndĩrathambia haha ũguo. Ira ndirahota gũthambia gathaburia ka ngima karĩa ndarugĩte nako. Na ndĩrakarinda. Rĩu ndona gaka rĩ tondũ no kũruga cai rĩ. Amerute mĩkũro. Ndĩgathambie wega kaume mĩkũro. Agĩre cai nako. Oko the same. Hoka kaingĩ hũra hũthagĩra gathuburia kamwe. Ona rĩngĩ no nyone tũthuburia tũingĩ no nĩ kaiyagwo. Koguo wĩna one. Ta rĩu gathuburia gake kangĩ ngĩma ndaigĩte hau nja rĩ. Burudani ndagĩkorire nĩ koirwo. Nao. Na ndaigĩte nĩguo kagunye hote kũruta mĩkũro. Njikĩrie tũcui twa wanja hakiri. Ngĩkora nĩ gathire. Rĩu ndaugire ndikaraga na gathuburia kau. Ta rĩu ũngĩenda kũruga ngima na nyeni kahinda-inĩ oro kau rĩ nĩ tuga wĩna tũmanagu twaku na gakima. Ũgũcokia ũruge atĩa? Au akĩakĩrĩrĩ mũhake au akĩrĩndũ mũhũthũ. Nyamba ngahiũhia maĩ. Makũruga turungi. Maturungi wahĩa rĩ ngaũiga harĩa. Ndũrĩtia rĩ gatigũthambio. Na macani. Gatirathambio. Ai gatage. Wakĩonoria wacunga macani mathi gĩcungi-inĩ. Oguo kahana rĩ karanga nyeni. Nĩndũ akaranga nyeni. Nyeni tondũ nĩ ciarĩkia kũhĩa rĩ ĩkĩra kabakũri-inĩ kunĩka. Oguo kahana tondũ nyeni ti thumu rĩ ĩkĩra maĩ. Matherũka rĩ ĩkĩra mũtu wa ngima koroga kĩrĩa ũrakoroga. Wakoroga kĩrĩa ũrakoroga rĩ ũkĩrĩa ngima rĩ ndũgũtinda ũkĩmĩonereria handũ mĩrĩ ĩrĩa gathuburia-inĩ karĩkũ. Kau. Gũtirĩ nginyagia thani. Ĩkĩrĩ na nyeni. Na wakurumania nĩ kũhitha nyeni. Ĩkorwo nĩyo igũrũ ndũrona nyeni. Hũra indo. Rĩu ngũcithambagia rũci. Gakĩrĩa gathaburia gaku. Na mĩkorogo gakarindĩtwo. Ndĩrigwo njiguire andũ magĩũka ũguo mokĩte kĩhingo. Mokĩte ndĩ harĩa igũrũ. Na niĩ rĩ o ngĩthambia rĩ ndanyitana na rwĩmbo. Mainĩtana nĩkaigua mwamuonire kũ. Na manjia kũnjigua. Makarora kũrĩa igũrũ. Mwamuonire kũ. Twamuonire kũ. Mamuonire kũ. Manjia rĩu kwambata. Ndĩ ngoroba-inĩ harĩa igũrũ. Manjia kwambata. We kavoriumu. Hakiri cia gũthora rĩmwe. Atĩ nĩ maragwetete. Wiki igĩrĩ thiru. Atĩ chairman Kĩhenjo original wa kĩama kĩa ng'ombe ndegũikara ũguo. Ndegũikara embachara ngũrũ. Buroti ĩno tũtikwenda mbachara rutĩte rwara. Buroti ĩno ya wanja hakiri. No nginya ahang'erwo kuma rĩu ndĩrareherwo. Na rĩngĩ ritho guo rĩ kairĩtu kambatĩte no ũkakaroka karehetwo nĩ ga kĩndũ mĩaka nĩ kanini kĩndũ mĩaka 77 78. Na nĩ tondũ hakwa niĩ ndiĩthagathagĩte rĩ niĩ ndiĩthagathagĩte. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ haha rĩu reke menye ũrĩa ngwĩka. Ndathiĩ kwĩna indo tũriganĩtie mũthuri ũikara haha mena mũtumia wake. Aya matindaga makĩrũa. Matũire marũaga. Mbara nĩ yahorohire. Ndaingĩra kuo. Ndaingĩra kuo rĩ nao manjĩkĩra Canjamuka ũndũ itekũmenye acio no tũiguithanagia nao ũndũ itekũmenyaga no ndaingĩra kwao nĩguo makĩingĩra mwena na ningĩre mwena ũrĩkũ. Rĩu ndathiĩ harũrũkĩte tũhĩtũkanĩte nao makĩambataga marorete gwakwa matiramenya mwamuonire kũ. Na hĩndĩ no ndĩracokia mũgambo ndĩo haha ndĩmũhumbĩre. Ngune
Ĩkĩtwo hana buibui. Ĩretagwo buibui. Kama ya Aisha. Tare mama ya mapatuma. Haruka nginya harĩa kĩhingo-inĩ. Rĩu ndĩramenyera ngũcomoka. Njoke na gũkũ. Ndiga magĩbanga nakĩ? Na kairĩtu gaka. Mũhiki ũyũ ndĩrareherwo wa mĩaka 77. Nyarari cacana. Cacana ũcio akĩrĩ mũndũ mũnini. Ngĩthiĩ kũhingũra ngĩti ũguo rĩ. Yoyo mũhiki kana kuneka mũndũ ka ngathĩti. Aya. Ona bahati ni atiriri ngorwo ndigihinginyage nyoroguo ri kamũndũ ka ngathĩti tiramenya kũrathi na mbere koguo nĩ kanengere ngathĩti niĩ hiũke ndiga magĩbanga na mũhiki kai marenda ũtũre bacara na ũramenya majangwa nĩ athire Mũmbatha na ndarĩ acoka niĩ nĩ ndĩrora harĩa wathiĩ gũteithĩka aca aya marakũrehera mũndũ by force niĩ nĩ ndingĩenda itherũ rĩu mũndũ ndimũĩ mũndũ na no andũ makorwo matiganĩte ndiĩ kabira ĩrĩkũ kwĩ ndahikĩtie mũturũkana ngĩhũrwo wiki igĩrĩ o mũthenya nĩ ndahũragwo na ndamũrora ũguo rĩ violence na kaũturũkana hanini nĩ hikĩtie mũturũkana wiki igĩrĩ ndahũrirwo wiki igĩrĩ ndahũrirwo ngiugo ũcio koguo ngĩneo mũndũ menya no ndĩranengerwo no rĩu mũhiki rĩ wa gwĩkenia wa mĩaka 76 rĩ na mũthikĩrĩria rĩ tikaba ngathĩti kaba njika itarĩ mũtumia kaba gwakwa kũharagane no nake mũthikĩrĩria mũndũ make makorwo nĩ nywe na mũthikĩrĩria ndarĩ kũrugĩra ũtukũ mũthikĩrĩria no ndarĩ ndugĩra ona ndegũkĩũrio ĩ no niĩ macirahi makwa rĩ nĩ maroreu reke tũrone mũthikĩrĩria ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩraherwo mũhiki rĩ nĩ kũremwo nemetwo nĩ kũruga niĩ tondũ nĩ wa company na andũ matikanagia by the way kana kũhika nĩ ũndũ wa kũruga company aya nĩ imbarĩ makĩrĩ radio na nĩ ndĩmeraga anĩrĩriai aca mũndũ wa gũkũhoragĩria ngoro wainũka ũkaigua he mũndũ ma stress nĩ hinya ona ndĩ na ihoru wena baby top ngĩonaga nĩ agũtindĩka ngaigua ta wĩna ma stress nĩgathiĩ kwĩ ndari yaku ũkamwĩra baby ona ma stress nĩ naga gũkũbara tondũ ingĩthiĩ ndwĩkanĩtie nyamba nyone thegera igĩrĩ kana gĩtore na kũrĩa mũtitũ-inĩ ũguo rĩ gĩcoka niĩ ndĩcoka thiĩ andũ reketie niĩ ndirenda atĩ mũndũ wa kũnina niĩ ndirĩ gĩikare batara ndauga ngũikara ũguo maũndũ moke wega niĩ ndahuria ngathĩti nĩgetha nake mũthikĩria ndagaikare nduma-inĩ handĩkĩtwo gata wega haha mbere atĩ please gũrai nyũmba ndikwenda mũndũ agoka gwakwa aregere kuo akiugaga ndakauma nĩ kwaga kwĩbanga ate gũrai nyũmba kahora ndikwenda mũndũ oka aregere gũkũ gwakwa arĩkia kũbutwo anjĩrage atĩ hana ho angĩteithĩkĩra mũndũ nĩ ebange speaker wĩtagwo Wetangula rĩ nĩguo arerambungia arĩa marokire tafadhali gũrai mwĩbangei tondũ mahandio kwanjia gwoka gwake maregete kwĩbanga tene rĩu me o rĩu maingĩra wĩra-inĩ rĩ rwĩgũrĩre kanyũmba ũikarage rĩu wĩ mosmos ũkorwo wĩ mũndũ wĩbangĩte na gakuhĩrĩria rĩrĩ kũrĩa ũkaga ofici ti ũkĩgũre nyũmba kĩmbĩmbĩ andũ acio gĩthaa kĩa hwainĩ gĩakinya makambĩrĩria kuma kĩndo 6 nĩgetha makinye gũtanatuka mũndũ nĩ ebange handũ hakuhĩ mũndũ nĩ ebange hiũka harĩa hegwĩtwo na harĩa thutha wa kĩndũ gĩtwo ngathĩti back page haya leta zako wewe leta zako awe na umeingilia wapi leta zako hujaleta M7 lipia suluhu zake bili tikiti mbili mwingine hapo wewe leta pesa zako hapa unasikia wapi wewe Kagame lipia Dr. William hata hajalipa mshahara ya kwanza leta fare mathiko-inĩ ina ma Elizabeth rĩ Queen Elizabeth yes ma president rĩ gũkuua nĩ gabathi no gũtirĩ ũrarĩhire ona kĩ maraugire matakũrĩha ona kĩ rĩu no ũrarĩhagĩra ũngĩ Kagame arĩhire Dr. William ndaigua hena sponsor ndwĩre Dr. William nĩ hĩndĩ ararĩkirwo na mũcara wake ndumĩte wa mbere kuo Kagame nĩ arĩhire rĩu nĩ arĩhire Dr. William president ni ũcio akĩrĩ hĩndĩ araingĩria ona mũcara ũtakiumĩte na ngatho kũrĩ president nĩ ũndũ wa gũnyitĩrĩra mwena ũcio kũnyitĩrĩra bũrũri wa Kenya tũronekana hiũka ngathĩti haha gatagatĩ ihenya nĩ ndamũthaitha tiganai na imande oho rĩngĩ tiganai na corome muonaga mũrĩ akĩrathi mũno no mwĩtũhũ mũtheri atĩ tũtigane na kĩ tiganai na corome na mũtigane na imande
Mwana mukenywa tamu fata muno muri fata muno no ni tuhu mutheri bishop mweri utariria atumia ya nini ai keibade wewe waho ni ndacenjirie Ngai ni angurire we ni wekire wega ni gukurwo no bishop ni arauga atiriri mwahota wega be no nini atumia nini tigana ina corome ndagathuri ngui tigana gathuri ngui tigana ina imande mwana ta muri akirathi mukihibita nyamu icio no andu makemuona ri mona mwitu mutheri tigana ina imande akaimutia ina imande ona tocio ona andu aya ngire ona athuri ona ori tigana ine mande tiga ina corome na mutigana gathuri ngui amuthikiriria murata tuthie na mbere kwaraniria ndumiriri nguhi 20014 Kameme FM official jetha haria mutambo-ini wa Facebook mzima weko kuria Facebook Reke jo original ni ukungeti hau uguo moja kwa moja ini tuna besha wewe ni mbeca cigana ha ekire mbeca itahana mbeca ai korwo turaguthanduka rundo o mundu 300 na tuna bonus 300,000 Kenya shillings andu atano na mundu 50 thi haria business number wekire 777 382 iyo ni business number 777 account wekire Kameme tutume ciringi 99 ona wakigitha turakihura mundu roru ndeke no ndubange thaithano itigaritie ndagika 15 ni twabe tuikiria mundu andu eri kana atatu mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ni jorwa hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere no tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorwa. kegwere maya maundu regi muno somi wa Samtech kwikuria mwena wa pipeline ukanjira we mitambo-ini ya Kameme kayuka muinge aya na no tugucokereria na ndumiriri ingi ndirona mundu gwitwo Mwangi wa Texas mwendi wa nyama nake aranjira ka West guothe gwikiritwo Kameme kayuka muinge MC Wadaro mitamboni arauga kungihotekeka no ogo ni arona ndira mutumia na ni ekunjorotera kurathirwo ni haya no kurathanagirwo haya akurino no marathaga Wadaro ateithitie andu ingi muno last year na ateithirie andu 27 kumarathira kumorotera na guikarite atia no marathi na mbere wega no marathi na mbere na kuroterwo ni aronde andu 27 na riu ni aruga ne ekunjorotera na mura ajorotera acoke okia muoe Stima Investment Cooperative Society Limited ni maragwitira buroti Juja projectine yao iretwo Juja Ridges ni buroti cia eitho vaneka iria cire mita 500 kuma farafara-ini ya Juja Farm thutha wa Kona Brook School na ni kilomita 3 kuma Juja Town. Ungeigwa maundu mothe magwetwo cukuru ni kuga kwina mai kwina thitima kugo ni kundu gukurite na no wake nyumba ya guikara kana nyumba cia kuonjorithia thitima na ciore na farafarari maundu macio mothe mekuo thogora ni mubashirire ni kuma ciringi milioni 2 na ngiri 250 ni 2.25 million Kenya shillings na Stima Investment Cooperative Society Limited mena mutaratara wa kuriha o kahora nginyagia mieri 12 ndora guthukio acha warikio guo ukaheo title warikia kuriha Jumamothi ino ya tariki 24 Stima Investment magakorwo na open day na wona wa buku buroti muthenya ucio kaheo discount
uthikiririe ngiri igana rimwe 100,000 Kenya shillings ninge niguo akorwo na mweke wa networking kwaraniria na andu kumenya na gukurania tondu nigugoka atongoria matiganite kubuk gunegereria namba ya thimu umathane na burotishi ni 0702 gifugu ithano gifugu K24 plus apa nĩ mũciĩ wa ngucanio cia rigi ya Ngeretha EPL maskani wĩonere ngucanio ici kĩmera gĩkĩ o hamwe na ngucanio ingĩ citiganĩte 380 cia mũbira wa magũrũ. Oho nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na mbaũ iria nditũ njacu cia wikendi kana kiumia kĩu. Oho kahota kũmenya ũrĩa ngucanio ci kũhebwo nyeki na thutha-inĩ yarĩka ũgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo gũthũrimĩrwo thutha wa ngucanio ici. Ningĩ harĩ ona bets iria kana odds iria njega muno cia kuigirira bet yaku ni uhuthu download K24 plus app thĩinĩ wa Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku. Imarisha maisha na loto. Haya urikana guku twina kindu gigitwo jackpot umuthi thaa 8 ya 1.5 million na still ni ukuhutanira mutu barathira ngima eni gasi wekirirwo itangiria mai cukari ngonia mucere ngonia niki kingirenda ginya shopping voucher ona ukinengerwo business number tathi wekire 77700 account wekire ciringi 50 account wekire ritwa kameme utume ciringi 50 ni giaku. Safaricom gakuririkania tene ihinda riega wena nie tuteme ikinya ria guteithiriria kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini. Bonga point yaku wona wa michenjania wakorwo ati ni yatema itemi ria kunengereria mundu thani ya irio ni uhuthu thie thimu-ini yaku mimida *126 hash ni *126 hash rubirira makinya pamoja tuungane. Ukuria kwa lotori kuna indo cirainukio nacio muthi murainũka nacio eni norikana he mundu witagwo Zipora Kathuri uria biashara yake ni ya matunda aragutha ciringi 100 mau ona no ajie biashara yako kana waramie business number ikira 77700 account wikire ritwa kameme tume ciringi 50 only eterere thaithano yatigaria ndagika 11 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL umore sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL reu ci live thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 plus umuthi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Imarisha maisha na loto. Norikane muthenya wa Wednesday no amya nero cio eni gukire jackpot ya 5 million Kenya shillings. Eni ne karigoro cio hwaine thenya cio tuku. Haya na wa tigiti ukugeretie maita maria mangi meriri uria kana wage kuria tigiti no guikio haha headroom no ya 5.0 million 77700 yo business number account ni kameme na ciringi 50 ikihanda munyugi ithaa riri Ukireherwo ni bengi ya NCBA. Haya muthuri uria goka na maundu maingi no ni akuga governor wa Nakuru Susan Kihika kuga motungata maingi ni meguthi na mbere kwacirithio gicikiro-ini kia mirigo kuria mwena wa Naivasha macio na mangi maingi njogu ya wacira ni roka Goshi's finest ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni bengi ya NCBA Bank rĩu nĩ mahingũrĩte rũhonge rwe rũgĩkomba harĩa Starehe Business Center macerere ũmũthĩ ũmenye maingĩ megiĩ business loans, working capital loans, business overdrafts na ingĩ nyingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0711 056 444. NCBA, go for it. muthikiriria murata cikihanda wega thaa ithano ni tugukorwo tugitabania draw ya imwe kwa imwe kuguthie na mbere kuguthuka ukorwo na kindu tugicanjamukaga nawe muhuko waku ucanjamuke. Ni tuthia haria business number wikire 777 382
777-382. Account ni Kameme shiringi ni 99. Twambe andu tano uguo mambe maikire ndo cia muhuko tugicokereria niguo tuhurire uria tukota kuhurira rini to sawa cio ngitumahurira baadaye yeni Digetoria gai itare nawe nemenye tade na indo ciothe mwana nitare nawe gai noto itagerera
nyitagira ngai wakwa mahinda-inĩ oro mothe nyitagairĩra biacara-inĩ yakwa ona mũciĩ-inĩ wakwa mĩhang'o-inĩ yakwa ya oro mũthenya twĩna mũthikĩrĩria mũrata mĩhang'o-inĩ yaku nĩ ndĩramenya nĩ ũrikire gĩbarũa-inĩ he mũndũ nake ũikarĩte ũguo karigwo kaĩ customer cithire kũ no tene tiga gũthethũka maũndũ nĩ mekwagĩrĩra rĩu tũcanjamũke hamwe ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ gũkũ nĩguo kameme kayũka mũingĩ handũ-inĩ ha baby top wa Kerusha ũkanjĩta nyarari ya Afrika mũthoni wa inaina haya hamwe na gĩthĩ original mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ini diaspora na kũrĩa kũngĩ asanteni sana na karibuni sana o rĩngĩ na nĩ ũrakĩmenya ica ikuhĩ twaya gũkorwo na ministry ya diaspora yes niĩ ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni na njĩra nene mũno makĩria na likely na ithuĩ tũgatũmwo ũkũrĩ kũgorwo na minister of diaspora yes kũrora macirahi ma andũ arĩa mena kũrĩa nja ngai arotũteithia mũthenya ũmwe rĩ mũigue Kizangira aciarĩirwo Thũgũnũi agĩthiĩ agĩcera ngoma tupu akĩhikania ngoma tupu akĩandĩkwo nĩ John Jesu kũu ngoma tupu akĩreherwo aya ũkĩreherwo mũiki ũrĩa ngoma tupu narĩ tũigue na Kizangira agĩcoka akiuma nja ya bũrũri ni akĩrĩ rĩu auga atĩ akĩrĩ hathiaga yes diaspora ndiũragia ona ngũtwarwo cumarĩ niĩ ndiũragia bathe diaspora cumarĩ ti diaspora nĩ diaspora akĩrĩ nja ya bũrũri tuonaga nja ya bũrũri nĩ America aca nĩ haha rĩu cumarĩ ũgatwĩra ndĩ diaspora exactly ndĩ diaspora mũgokarĩ na ndege ũtingĩgũceragĩra kũu mũgokarĩ na ndege neanĩraimĩra mwakora hana mbũri kũu nĩ gũtanuka mĩraa na ikai ĩni mbeca twĩnacio mũthikĩrĩria mũrata we ũraguthũka harĩa 777 thĩinĩ wa thimũ yaku mũgwanja 382 777 382 aya akaunti nĩ kameme ciringi nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 99 kwambe tũnengera andũ maigana nĩkana gũkũ Nehemia gĩkaru asante sana. Haya Abigail Gakunga onawe haha wĩchonjo Anastasia wa Guigathiga asante sana tuhurire wa haha nĩ tũmwethe na ndĩrona Kagoshi's finest haha nĩũramenya nĩ director wa kũrĩa ufanisi mwena wako wazima man ina ndaigua mawĩra no marathi na mbere wega kũu ciana ithome twaugire tũngĩaga kũhĩta mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ bũrũri nĩ ũgũthũka na nĩ ũraigua njohi cia ibango ndawa cia kũrebia ũrĩa maũndũ mathũkire gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nona ũguo mũtungatĩri auga atĩrĩrĩ rika rĩrĩ nini atumia nĩ kang'ei na atumia angĩ anini mũrĩire imanda-inĩ na corome agathiĩ ũguo ongo ena gakarĩ kabĩa agathiĩ harĩa akauga nengereria mũtũrĩre ndũkorwo tarĩ handũ hega akona ũndũ ũcio atĩ nĩ wa bata mũno mũtungatĩri asante sana na to atumia ona mbeũ ĩno ona athuri na kĩ Director very well nĩ ũraigua njohi cia ibango ndawa cia kũrebia ũrĩa nĩ ciumĩte harĩa hakũnyagania hakũgia rĩrĩ arĩa atĩ arĩ matarĩ na wĩra anake marĩ kĩndũ matarĩ na wĩra nĩ ciumĩte hau ndawa icio na njohi icio rĩu cina mũndũ wĩrũgamĩtie mũthuri wĩna gaciringi arathũkũma mũtumia mũnini ũrĩa arathũkũma hau nĩ ndĩranjirie hĩndĩ tũbaya tũranjirie kũingĩra rĩu acio nĩo maranyua mũtũrĩre wao ũgathũkĩra hau ũgakora nginyagia ciĩko njũru cia ũragani ciraumana na hau na angĩ mũno ũrakora nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matarĩ na mĩeke ya mawĩra na nĩkĩo tarĩ kũrĩa Mirema Zimmerman kũrĩa Ufanisi Beauty College tũrakorwo tũkiuga nĩ kũruta mbeũ njĩthĩ njegeka-inĩ ya mũciari makorwo makĩruta kothi cia hairdressing, beauty therapy, nail technology na barbering na gĩkeno gitũ kũu nĩ rĩrĩ aingĩ ao nĩ tũcokaga tũkama connect mĩeke-inĩ ya mawĩra tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mokaga gũtwĩtia andũ wĩra tarĩu kũrĩ andũ twĩtĩtio Mombasa as we speak gĩcũa-inĩ rĩu mũndũ matheire kothi yake rĩ noguo kuona mĩaramano ya kũmathĩra ũboco wa mũthenya
itondo thina ukoragwo riri ni wathoma ni wacoka mucii yes ufanisi beauty college ndigikoragwo haria Mirema Junction Mall ini haria zimama na kutuga molding you to be independent lehega nyitirira mwena ucio ro hamwe na anyiti ange itemi githomo-ini na kothi cia moko nigetha tuthiete uguo muthikiriria murata ni tugukorwo tugicokereria ni hindi mwago wa gucanjamuka wambiriria tuthie na mbere kwaraniria 20014 Kameme FM official thano tukakaria ndagika 2 matha ukanyithio ni Petans Kenya shukuru wa driving utongoretie Kenya handu ya ruma Petans Kenya ni college ikinyaneirie ikiro cia uthomithania wa course ya driving your dream of becoming a competent driver ukumehingiria Petans Kenya na urathomithio free basic mechanical course road safety training traffic act orientation na customer care hatari marihi na reu Petans Kenya tuina special offer ya 25% tosherere Kiambu Petans Plaza Roiro kungethera stage Gongu hakuina Copbank Githogori Juja Gatodo Kafati Naikuru Sokoni Plaza Eldoret Saito Center Nanyuki hakuina County Council Offices na Koge Koige Thibone 0721 328383 Kana 0705 050504 hinya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayuka muigi ukireherwo nĩ Kips Technical College Nairobi. Anything we do on the floor of the house in committees is guided by law. Nituraheanite thikũ 21 tutionete respond yao nituguthie na mbere tukorwo na peaceable demonstration. We have workers in this county in the name of casuals, some who have gone for the last 6 months without pay. Itesia nominations tucicionaga kai tukoragwo tuhiteirie u uma weigiririku no shaba Gavana wa Naikuru kuga kwena motungata mangĩ mekũgacirio gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Naivasha na aciari amwe kũnyita mbaru CBC angĩ makĩenda mũtaratara ũcio wa gĩthomo eherio. Kuma gĩtuto gũthiĩ Kahuro nginya Gĩthagara nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme njĩragwo Njogu wa Shira. Gavana wa Naikuru Susan Kihika na ugetio na thegia motungata ma gĩcukĩro kĩa meri gũcokio mwena wa Mombasa thutha President William Ruto gwathana gĩcokio kwĩna motungata mangĩ matigarĩte mwena wa Naivasha na ugo motungata maya matina huka kaimana ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki aratarĩria. Akiaria ari wabici-inĩ yake muciĩ munene wa Naikuru, Gavana Susan Kihika augĩte ona thengia motungata maya gũcokio mwena wa Mombasa kuma Naivasha gĩcukĩro gĩkĩ gĩtikũhingwo na koguo kũrĩ na motungata marathiĩ na mbere. I do believe that some functions at the ICD have been left at the county level, meaning for those who still want to transport their goods through that mechanism, what was taken away was the compulsory having the goods come here to Naivasha. But now you can still use the same system and transport your goods to out of the country and all that sort of stuff. Oho Susan augĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mandandũra ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia biacara kaunti-inĩ ĩno. I have spoken with the president on that issue, and what the president has promised is that he will put he'll give us every necessary help, including resources, to make sure that our dream of having a functional economic zone in Naivasha comes to be. And I'm sure we shall have a lot of employment from that economic zone. We shall have manufacturing, and it will revive our economy. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM, njĩtagwo wa Njeri wa Kariuki. Aciari nĩ mathiĩte na mbere kũruta maoni matiganĩte megiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC thutha thirikari kuga hena bata ũkorwo ũkĩmũrĩkwo wega ta ũrĩa mwandĩki witũ Gatũndũ Lawrence Kariuki aratarĩria. Thutha wa thirikari njerũ kuga nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC na waikaria matũra matiganĩte mwena wa Gatũndũ North nĩ maikĩtie mũhwa wao. CBC ndingĩona ũru wayo korwo kwa aciari maheo material cia gwĩka na ciana rĩ no tuge tũkenete tondũ
tondu indo nyingi ciana ireka na moko na agikorwo ta muciari ri no na ringi kindu kiu ndari arabindwo agacarie ndiratugia muno no gutiga tugitindo kaba tucokerio 84 ya tene. Uhoro wa CBC ni ndirona wina thina ndirona wi mwega biu tondu ni ciana citu ironania talent iria menacio tondu kwi mwana utari murathimire githomo ungirathimirwo wira wa moko hau ni ndirakenerera no kiria turahinyiririkira muno ri ni haha materials maretio ringi mwana aroka hwaini agakwira ndero keso niende nai na riu ri tha icio ihote guturehera indo icio thukuru ri ona kaba magitwirora megutwira no maturehere indo icio thukuru ati mwana abatarania ni kindu gugikinya rucio ni kironeka thukuru uria maratuguragira mabuku hakwa ndingiuga ininwo no nyende thirikari ikare thi irore uhoro ucio wega na resources ciothe iria cirabatarania nigetha aciari matige gutwika akuigwa kuhinyiririka matuike makurorerwo uhoro ucio na makiaria ciegie junior secondary ni maigite tutingikenera ciana citu igithii guthomera secondary school eretwo junior high tondu wa mbere kura mathi gukora andu agima na ciana ici ni nini oro no turie thirikari no tucokirie irathi iria ciana citu irathomagira primary school mathomere okuo uhoro wa ciana citu guthii secondary ri nduratukenia tondu meguthi gukora andu anene form 4 form 3 na maundu maria makumonoraicana no maturaga kugo ciana citu igathie gukora andu agima ta baba wao na no mageko maundu maria mekanagwo kugu ithu turenda ciana citu irime-ini o guku primary mambe makura kure magicoka riu guthii hau hangi andu-ini Mehemehe kayuka muingi kuma Gatundu kuria matwamukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni njitagwo Lawrence Kariuki na aruti wĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte makiuga marahinyĩrĩrio kũingĩra wĩra mathaa ma tene makĩria na kũhinyĩrĩrio maume wĩra macereirwo mũgarũ na watho ta ũrĩa Wanjikũ aratarĩria. Aruti wĩra ya kaunti-inĩ ya Kiambu kũhetũkĩra arũgamĩrĩri ao maugĩte marahinyĩrĩrio kũingĩra wĩra gatagatĩ ga thinacara cia kĩroko na kumĩra mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ gũtarĩ kũrĩhwo mathaa ma nyongerera ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Lately nĩtũrona andũ mararipoti wĩra thinacara na makaumira thaa 3 cia utuku. Watho wa muruti wa wira International Labour Organization itiretĩkĩria muruti wa wira kũruta wira mathaa makĩria ma 8 mũthenya ũmwe. Ti atĩ ndũngĩruta no waruta nĩ haki yaku ũrĩhwo mathaa marĩa wakĩria kũruta wira. Akorwo ti ũguo wira constrictwo mathaa macio 8. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ matetete aruti a wira kwaga indo njiganu cia kũruta wira. Maũtungata ma magera kũheana rĩ mararema tondũ thirikari ndĩgũrĩte indo iria ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo kũruta wira. Na kũngĩkorwo gũtirĩ na macini icio ũrahũthĩra kũruta wĩra ũcio wĩra wa ma ndũngĩhota kũruta wĩra. Kũngĩkorwo gũtirĩ na karatathi ga kũprint rĩthiti wa bici ndũngĩhota kũhe customer service. Maũndũ mangĩ morĩtie gavana Kimani wa Matangi gũtigĩrĩra nĩ amũrĩka. Nĩtũkwenda o mũndũ arĩhagwo mũcara ũrĩa wĩ wake ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro wa andũ kũhaicio ngathĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno tondũ kũrĩa andũ maikarĩte ngathĩ imwe ihinda inene mũno magĩũka mapromotirwo na matipromotetwo. Kũrĩa arĩa mekona kuongerera gĩthomo makona megũthiĩ thukuru nĩtũkwenda macoka makoneka nĩ macoka na makagaĩrwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ nĩ morĩtie magavana kwaga kuona aruti a wĩra tarĩ aici. All the governors in the country, let them know that workers are there in season and out of season. That means that they must trust the people they are going to work with. Let them not start with a notion that they are working with thieves. Workers are not thieves. Workers are not thieves. Maya mokĩte o rĩrĩa aruti wĩra aya maheanĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo matigũkorwo mamũkĩrĩte mĩcara yao mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 5 mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 6 tĩdia thayũ njĩtagwo Njogu wa Shira. Ũma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ wareherwo nĩ Kips Technical College Nairobi. Ĩno nĩ college ĩtongorete gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ĩhĩtũkie nĩ TVET gũthomithia technical na professional courses. Kips nĩ maranĩrĩra September 2022 intake kothi-inĩ cia NEC, CASNEB, ICM na ANITA ta engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business accounting, hairdressing, beauty, health sciences, development studies na foreign languages. Kips mena state of the art equipment, lecturers qualified na kwĩna mathako mĩthemba mĩingĩ. Ũkawĩyandĩkithia rĩu September intake ĩrathiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 162 744. Kips Technical College Nairobi, your sure path to success. Mehemehe
Asante sana, welcome. Ni hidani ya Canjamuka. Yes, tupike naoru. Canjamuka. Wewe wow. Wewe wow. Express. Mudhani wa Karibu, aka Baby Top. Wow. Na mudheke hejo, aka Kizanga. Otherwise, tuko na ipasi very nice. Canjamuka. Ego hige na scarf. We madam mudi kwa aliasi yaku. Yes. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tũkũne nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Mũikari wa Kiambu County na matũra marĩa marigicĩirie nĩoĩ kwĩna Technical College ĩragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe. Nĩma tondũ twĩna branch Thika, Kenya building, Githurai 45, Wima building next to Posta, Remuru, Wamarema building next to Naivas supermarket, Kiambu town, Petans Plaza. Petans Technical College iragarũra meciria maku mũtũrĩre-inĩ o nginya ũkahotana. Twĩna kothi cia artisan, certificate na diploma ta hotel and catering, tours and travel, cosmetology, automotive engineering, information technology, mass communication, fashion and design, electrical installation, plumbing, business management na foreign languages. Ungenda kumenya makiria twandikira rurenda-inĩ rwitũ www.petansinstitute.ac.ke kana uhore thimo 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bongo. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Githomo kirathi ona mbere gigicenjagia o ta maundu mangi mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni ũtungata ũratwarana system ya githomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kumenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya kameme kayuka mũingĩ nĩ mamwanya magima na magũtigaga ũkĩenda gũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal. Ngumo ya mũtu ũyũ nĩ atĩ ĩrutaga ngima ĩna cama nginya andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa gĩtoero. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩgĩe na hinya. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ugali ni Tupike. Ministry of Federal for Economic Cooperation and Development neo BMZ marũgamĩrĩirwo nĩ Green Climate Fund GCF na Kenya Ministry of Education MOE nĩ makinyũkĩtie ikinya rĩa gũthingata atĩ andũ nĩ maiyũkia njĩra njerũ na theru cia kũruga iretwo Promotion of Climate Friendly Cooking. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Wĩ mũrĩmi wa mũcere na nĩ ũgiyĩtwo nĩ ngothe na ndabibi mũgũnda-inĩ waku. Syngenta rĩu nĩ makũreheire kĩhonia. Savian 75WG nĩ ndawa ya kũnina ngothe na ndabibi kaimana. Kũmenya maingĩ nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal?
We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ.
Take care. I have taken care. Muzima take care. Dr. Jeso. John Jeso. Hey, take care. Wamalesilesi. Geta walunga take care. Ay. Wakwetu my number but take care. No to kevia kambaka weko mwena wa gambiti. Take care. Onaenda asante sana take care. Kauneka aja. AKA Mojos take care. Muthikireria wa Kameme take care. Ona kuria wa thogori mheshimiwa take care. Sami wa Karura ka Munyaka take care. Makani kama gwetwo bomb. Bomb. Take care. Kamande. Mogai take care. Acio mathikagiria Kameme. Mheshimiwa wa Korea Mwana wa Githurai. Mekora face acio makoni kama mekora face one Dadora. Tiona Smogi wa Ithera. Take care. Ona wapa make sure you take care. Wamanika Kariovangi take care. Mathematikite ke owega. Mena jogo na waruthuri. Jogo na waruthuri. Uhuru Market. Ugacokia take care. Hari ugu acoka take care. Lilian Wasaki. Wekuria Mwana wa umuthe weku ni Dadora phase 4. Take care. He madamu hao wetagwo Waseti. Waseti era mzima take care. Shiro kubwa seeds Mwena Samuel Kigamba Mwene Garariga. Washiru kubwa seeds wekora Mwena wa Gio. Atigio ni Naivasha. Take care. Take care we mwena Gio no tugithirie kigo cino mwire take care. Kenya wa Irato afana Kenya wa Manolands Limited. Asante sana. Urauga take care. Uratuthikiriria we mitambo-ini etagwo DNA riku no niyo. Aya Texas Butcher mwageraje mitambo-ini na arenda go take care na mutuko Maina AKA kwejo makiendia nyama Mwangi wa jikoni Aida AKA wa Mbo na Ruth wa Texas ya M-Pesa Waweru AKA wa Miners pamoja na wateja na Arsenal Car Wash. Take care. Haya. Tugira mushino wa Kimi Steaming Water. Hare hodho ni ndu wa kurika maine. Take care. Ndio wa mineral. Gura watheka. Take care. Nikuoneta mundu gwitwo Faith wa kuria Mwena wa Kimende. Gikonyo wa thoko ya Kayole ni ukumuonete. One. Eni, narekere riu kwaja. Take tobe to he mundu umwe besha kamira tuitete we watu na mugeni tobe to he mundu umwe besha tuna Apostle Joyce ni ndu wa magesha ma muturire tobe to ne besha ci haha andu tatatu ana niko kurita muthikire turathi haria business number to tuna besha ngiri makuri me kuringa ngiri matatu kuri me kuringa ngiri 50 ihana ta bonus na tondu ramenya wi haria uraringira ri tathi haria business number thimu-ini yaku wikire 777 382 ati 777 382 account ya ndikaritwa Kameme toma ciringi 99 ithe tiguo warikia gwika uguo ri weterere ki weterere draw taringa tuambe tuone tukuhe igana he andu atatu tucagure umwe machine citu angikorwo ci tayari tunengererio mweke wa guthiane pesa. Yes. Punda si punda punde si punde ukana guku tuthii hari ungi uri ukuya niwe tengera nengerwo ngi mbeca aya tona kana ni tukumunyitia bana gaci tuone tobe tuonorerio ungi ambe tuone nengera ungi twambe tuwe uru twahurira Oria kaingira Josephine Wajiro na bekerekerera na 43 Kongole. Josephine ni Josephine asante sana we mwega ndire na urujeta wo muthoni Karogo Karogo ni ria kuria hara mwisho ni rio ria kwa na ruto gathi ha Karogo ri ni baba wanyu kana ni baba Karogo ndoge kwa mugaithia reke ahurukie horo ni akirutete wira wake wa Mombasa. Uko pande ya Mombasa? Niko pande ya Mombasani. Na Mombasani uko pande gani hizo? Niko hapa Sabasaba.
Saba pala apkila hala siganeire apkila hau saba hau diho githori giakwa ni giathira ha farasi ya nyokanira uguo exactly ni ndakuna riu niki wika mwena ucio wa Mombatha guko no wira nyandikitwo Orago nyandikitwo wira ni kambuni nyendagia maguta uguo no uthiururukia maguta yururukagia magukama ti magukama makwihaka ngothi amakwihaka makwihaka mwiri na Mombatha ni undu wa urugariri ndoya andu angari mwe ni macinagwo muno ni kaurugari kau na kariua no ni wene mezambaga muno makahunyuka hunyo kwa jamai macubiri mari hunyo moru muno exactly ona kwenda njiraga Mombatha ria ndetuberire ri ngiuga ndikwihaka maguta ri ndahana ta ngoikeirio mutu wa heho niguo kuhanaga iyo na andu manyona maona tari muraika wa hoiti ukite uguo niguo guthiaga riu nakuo riu uciariirwo kuu kana waumite naku riu niguo thiku nyumite mwena wa Dagureti Dagureti haria handu hetagwo Waithaka Ruthimitu Ruthimitu ndagikuona Ruthimitu ni hau na riu uhikite o Mombatha iyo hikite Gikuyu Gikuyu na riu muthe ena guku Gikuyu nawe riu wikiria muthe ni hasra na kuu nawe riu kahaso na kuu na nyinga haso na guku mugatungana ciana igathoma ciana cigathie na mbere au atiri undu ungi exactly riu guku ni hari ndu kugeretie guku mitambo-ini ni ndurite ngeretie ageria kia cafe bill gakwa we 777 382 yes munyaka nyoneka ne gukigia munyaka onanie ni ndio kana he kindu wana hau tondu riri kiria wona nikio giaku ni ukirora kiria ki hau Ngai ni mwega wina indo hau ngeciria ni ugwibanga banga hau uguo amen tondu turaringana either ringe 3,300 kana ringe 70,000 hau gataka kiria ukuhutia ri nikio giaku ukiongerera biashara gaku boost kawira gaku amen wendi wa Ngai ni kana we stock yaku riu we mwenyewe ugure maguta maku we wendagie we mwenyewe amen hau muno na usalimi watu wa Mombasa asante nitawasalimia sana karibu sana sisi tuendelee kuchangamka huko Kameme kayuka mwingi asante na usalimie mzima nishasalimika jamani nishapata salamu kile mtu atoe nitamesalimika asante shukran wewe ate shukran shukran jua R ni ile L kwenye Mombasa Mswahili kabisa amesema asante shukran kama wewe amesema asante shukran lakini sababu wewe ni mtu wa bara huwezi jua lugha vile inafaa ithando tugetie wega na nduthu mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ni njorua hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe ici ni kothi ta hospitality management culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua iyo kiaroga ithi murata wa Kameme kayuka mwingi ororingi gakunyita ugeni tuthie na mbere gucanjamuka handu-ini habebe top wa kirusho kajitanyararia Africa muthoni wa wainaina twina kihejo kizangira Apostle Joyce arethagathaga gukorwo agikinyia mitambo-ini umuthi tumurike magesha ma muturire muturire uyu ni murituma watanjeni muthoni ni ukoraga kwina magwa ukarahuka ukagwa rucio Neto makua na mariuka uthia ukaharaga na ningi ukona no mariuka wega na niriukaga na gitongoe ndakwira uguo niguo kumweko ugaga hufufuka kwa kitongoe hata wasema muruthi gukomari ni muruthi gukoma tigukua yes
Apostle Joyce atane kinya mitambo ine guririkania te Stima Investment Cooperative Society Limited maragwitira buroti Juja project ine ya wiretwo Juja Ridges negwirire ati ni kundu gukurite na njira nene muno makeria na ungihota guthie ni mita 500 tu kuma farafara ya Juja Farm thutha wa Kona Brook School na ni kilomita 3 kuma Juja Town. Thogora ni mufashirire ni shiringi milioni 2.25 ni kuga ni shiringi milioni 2 na ngiri 250 urari kahora mieri 12 ni kuga ni mwaka umwe no kaneo taitu nduraguthukio Jumamothi ino ndukiyumerie muthikiriria murata kwina open day ya kwionera buroti ici na to kwionera ndugicibuku muthenya ucio heo discount ya ngiri igana rimwe ucemanie na ando a ituri ciothe cia bururi nigetha wike kindu gitagwo networking kwaraniria nao kukurania hamwe namba ya thimu iyo 0702600500 mugo gifugo mugwanja gifugo igere ithathatu gifugo ithano gifugo Ndukerorere mundu ena ngaragu nituhurane na ngaragu goko bururi-ini thie thimu-ini yaku uhote gukorwo ugicenjania bonga points ciaku na thani ya irio ni *126# ukireherwo ni Safaricom ukarumirira mitaratara ĩrĩa ĩhau pamoja tuungane tatu wa tatu. Haya nahodhia thimu-ini yakwa na business number ugekira 150 account ugekira namba cia kuitha tucia munyaka na ukanyitania ritwa kameme ugacoka ugatuma ciringi irere kwa thua daika 30 wakatoto ni amenya ni aiguo kurehe Apostle Joyce yes okay nigetha tukorwo tu ikirunga magesha ma muturire no kuria gwa K24 plus app gucenio cia rigi ya Ngeretha kimera giki uhote gucionera ramwe na gucenio ingi makiria ma 300 thiini wa thi weyonere ona gucenio cigithurimwo mbere ya ciambiririe na thutha-ini gucenio yarika ugathurimirwo maundu maria makoro me manene gucenio yo ningi odds ni njega muno makiria thiini wa K24 plus app ra download thiini wa Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku. Onu thuitha rigithira uguo ri koguo ni twaringa draw ya guku gwitwo tatu na wona iguo gwitwo tatu ni gutatua na mathina maria winamo eni ugekira 150 ni business number account number cia kuitha cia munyaka ukanyitana kiugo kameme. From there ndugitume kuma ciringi 10 nginya ngiri 1 from there no ririkane we ukuhotanira cie mbeca cirahurwo maita na 300 no wekirwo thimu-ini yaku hau thaa ithano ehitukitie ndagika 35 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL riu muri sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 plus EPL maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 plus EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Tigashirithia ndugu itu ona muno makiro na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Equity Bank. Ino ina urehe fithi kuma thimu-ini yaku ni uhuthu hura *247# ucoke ucagure paybill ucoke wikire business number ya shukuru iria yandikithitio na Equity Paybill ucoke wikire admission number ya murutwo wikire amount na muthia wikire pin yaku hura *247# kuma network o yothe ya thimu ukerere kuri hafithi urio hari uri itha o riothe. Equity Best Bank in Mobile Banking in Kenya 2022 Banking Awards. Jumamothi ino nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Jumamothi ino kwambiriria thaa 11 cia rucini. Bogi ya EPL riu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL riu cie live thini wa K24 plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwiconorithia rumirira timu ira wendete ginya eyokie gikombe thini wa K24 plus app.
wow uko ne kwagirire muthikiriria murata kuhakuhiriria aria hothe ukiri mihango-ini yaku yoro muthenya turunge magesha ma muturire na ni nyarari ya Afrika muthoni wa wainaina handu-ini ha Baby Top wa Kirush kizangira kayo thire ni gwambete kuhiuka kidogo mbete kunyita mugeni ugeni kugena Kiswahili kusema nashika mugeni wangu mateka ni kumunyita ugeni akaribia ni akaribie na ndirerwa atiriri he mundu utekunyitaga uhoro wa nyamu ici mbeca itu no turathi na mbere kuneana mbeca nigetha tugithi na mbere na mugeni wegeragia haria thimu-ini yaku nigeragia haria thimu-ini yaku tuona kana ni ukuruinga either matatu kana uringe 50,000 Kenya shillings haria business number ni undu wa Canjamuka na chapa haria business number 777 382 777 382 account ni Kameme tumashiringi 99. Karibu sana Apostle Joyce. Yes. No tucamanagia o guko korido-ini ukiuma guko studio githa-ini ta giki mwena Baby Top. Yes. Ani ngikira ni uguo. Ruhonge-ini rungi. Yes. Riu umuthe tutiaking'ethanira. Umuthe ni twang'ethanira. Na tuoka guteithia muthikiriria kurunga magesha. Nigetha turunge uhoro wa magesha na tukimenya kuria mahiriire na uria tugwika. Na itanamba gugeithira magesha-ini ri. Njuge ni ndaheo ngeithi ciaku. Ni mundu witagwo Apostle Kaminwa. Apostle Kaminwa akoragwo kanitha-ini wa Eagles Community. Wow. Kuria Kiamba. Acoka njira Saturday ya mweri imwe. Ngako invite na githomo kinene muno kuria mai mahiu anje ndukanatiga muzima na akekehenjwo agaturekere akarekereria majangwa. Githomo giatumia na Apostle Joyce niwe gakorwo main speaker. Wow. Tukirunge horo wa magesha maria maikoragwo hari ithu atumia na tugaria horo wa the unstoppable woman. Mutumia ucio tagiririkaga kana magesha mekuo ucio ndagiririkaga no cio legithetinie nawe na majangwa na ari angi othe na Baby Top. Na Baby Top. Yes. Na thikiririo thia Kameme. Yes. Unstoppable woman. Unstoppable woman. Ucio utendaga kurigiririo ni magesha tondu magesha ni maingihire muno na ndiye niki magesha ni magumagira atumia muno na njira nene muno koguo ngeithia muthikiriria wothe wa Kameme haria hothe ari na ndikimwira Ngai wa moya murathime na matiga githiore mitambo. Yes. Na Apostle kiario guo ri ndahutio ni horo ucio tondu ona githurano-ini ni uraigua nginyagia atumia atongoria mauga haria makinyite ati magereire marito muno kuhuthio kunyararwo kwagirwo kiene no gakora wacemania na mutumia urenda kumuona na njira ya angikorwo ndahana urio gutanyaga ri tugiuga standard cia atumia judgment ya atumia ni tukoragwo na judgment ditu muno. Yes. Tariu ungiona kizangire kirite gacati gataruku ri ucio kwirwo muthuri ucio ri mutumia wake ena magesha ni mutumia wikagirio magesha kuwa magesha we woika na ngakiuria atiri ithuĩ magesha maitu matumia ri tukuagirwo na nio maturehagira magesha by the way. Unstoppable woman kuria mai mahiu ni ngeceria mwena ucio kabisa ngekinya. Karibu sana Apostle. Asanti. Riu ni nyendaga kwambiriria magesha na kiugo kia Ngai nigetha andu makamenya atiriri ati gutire magesha Ngai atari anja na gutire magesha matakoragwo magwetetwo Biblia-ini na ndenda tuthome uhoro wa Efeso ithano Efeso ndio kana Ephesians na githungu kizangira Efeso ni Efeso Efeso no Ephesians yes hari atwendithiri hari harauga tondu muthuri newe mutwe wa mutumia ri ota uria Jesu Kristo ari mutwe wa kanitha. Yes. No riu kiuria giakwa hari athuri ri tondu we newe mutwe ri nikiki mutwe-ini ucio kana magesha matheri kana ni migui uturaga wikagiria mutumia waku tondu Kristo newe munene wa kanitha newe kiongo gia kanitha na by the way mutumia ti ngingo uguo andu moigaga mutumia ni mwiri wothe
yes mutumia niwe moko mutumia niwe ngoro mutumia niwe maundu mothe tondu njoraga ngoro cia thurire ciatuikire ta sim card ati no wikire na boy othe wikire ya Airtel wikire ya Safaricom wikire ya Gayake na ngoro yagirwo ko ya mutumia waku eika wikire ya Equitel wikire nginya ya Radiraini ngoro nyingi cia thuri ikoragwo na ciagirwo gwetagwo sim card sim card yes tondu gutire kadi itaraingira gutire namba itaraingira mzima gutire kadi itaraingira na ciothe namba cia itikoragwo ciothe ikoragwo na credit o iri arienda kuhura ri ciothe ikoragwo na credit o iri arenda kwariria no kumiminda no kuhihinya yes no kuhihinya na riu turerwa atiri ni mandiko ati nake muthuri ri niwe kiongo kia mutumia niwe wagireirwo gukorwo akiheane directions niwe wagireirwo gukorwo akirathira gwake na muno ndirenda kwariria riri atumia a atungatiri na athuri a atungatiri tondu ndiweka meciragia wahikia mutungatiri riu we ni wakuorify guthie matuini hapana hapana tondu atumia a atungatiri kigongona iniri muzima witu ni mageragira maundu maritu muno na nikio kuria na tiothe kuri atungatiri makoragwo mahete atumia o gitio no na mbere ya nene mumire ku gitio gikiuma kuri mutumia gigitwarwo kuri ashirika na Jesu Kristo le ni wa muthuri wa kanitha we muthuri le watuikire ati we ni wa muthuri wa kanitha handu hotuike muthuri gwaku watuikira muthuri wa kanitha muthuri oyo imamade ndonekaga ringi muthuri oyo sade atumia maingagirio uba kana matatu na ciana tondu ngari yake ni arakuwa chiaridi wa kanitha chiaridi wa kanitha mena kamucemanio meguthiaga ni arakuwa muiritu wa kwaya tondu hena kamucemanio meguthiaga handu ha practice horo wa kwaya ni marenda uthie no kwaya ri iti practice agirwo gwetu kiwa gadari atakizengera hau practice itiekagirwo kanitha-ini ciekagirwo kwa mucirika ni practice ri ko ici aujia mathia gwikira kwa cirikao ni iriko karo igatukanio na cai uguo na hadi lips uguo ukiongerera drips na harmony ko harmonize na guthie donations aria tukwambatira aria tuguikorokera na haria tuguka riu gukirira ya mutiko na muthamaki icio ciekagirwo gwa cirika na ngiuria hindi wengi atungatiri ni kimagiraga tunyumba twa cirika mathiaga kuo gwika atia na matithiaga na atumia nikio atumia ingi atungatiri na ndiraiga uguo ndinyihitie muno tondu mutungatiri they die very early na ukana mne mageire depression tondu na wacirika nao ndiwe kana eno ekuria cirika matura mahoyaga makiugaga ndironirio kioneki muzima ati mutumia wa pastor ni egukua hikio ni egukua ahikio ukarigwa terere cioneki ici cionagwo ni airetu othe na atumia ngiari karia kwa ku kanitha-ini na pastor wanyu ni wa miaka 30 na wewe na miaka 52 teno yakwa na uri ona maono iyo ni maono ama ni maoni no merekeirwo uria mutumia wa pastor uria mutumia wa mutungatiri akiona kungikorwo na kamucemanio number 1 kiugo kia Ngai kiuga Ngai akiumbira muthuri muteithia riu ndienda kuria atiriri kanike kamutumia ombirwa kuhuragira shati akiombirwa kurugagira tu apana ni muteithia wa kioneki kiria wewe nakio no riu ahunjia igiri cioneki ciao mateithagio ni machiaridi no korwo ni tanie mutumia ndikiri na mutungatiri ndina chairman cio niwe tutindaga nake ngari-ini yake no hindi yo muthuri wakwa ri araruta wira kware ni ndaregire kumurehe hakuhi tondu haha hakuhi ri hatikiri na chairman hena chairman koguo ngakiuria atiriri we mutungatirire we kiongoku kanitha-ini gwa cirika kana gwaku kiuria kiega muzima witu ati we mutongoria wa kanitha kana wa ni twambiririe wega gwa cirika kana kanitha kana gwaku wow ni kuwe wagirwo gukorwo wi kiongo big question yes
nä kwagä rwo gå korwo wä kä ongo tondå atumia aingä ona makinyaga atumia aingä by the way atungatä ri makinyaga kanitha kå inä two tondå rä u nä ararorire gathimå arana rä rä sister Christine rä nä araikä irio mbeca cia umba nä getha akinye tene kana nake sister Damaris rä arerirwo kä ruge gacai karä oru kwanja hau karä orugaga karä oru koguo nä karugangagwo kaingä harä kanitha-inä å karigwo kaä kå rugagwo maita maigana koguo hena idea nä karugagwo na hau yes igithie nä tondå nä mahoririe mwaki wa kĩgongona na waganu na waganu utarĩ na sababu oiguage mũtungatĩri akiuga mũnie mũtumia wakwa rĩ ndũĩ nĩ niĩ mwĩte ndũkĩmũnengere nafasi ndũkĩmũnengere nafasi nacha ona ithuothe nĩ kũrerwo tũreragwo ndũkĩmũrere ũkaroka ona mũtumia waku ti charity mũtumia waku ndathomaga matangatho ona ndahoyagĩra mũhothi ona ndainaga hatirĩ rũhonge aratongoria kanitha hatirĩ rũhonge aratongoria mũcima witũ no rĩu ona kanitha wathirarĩ ũiguaga mama Joshua tainũkai na ciana muthuri ucio ari ukainyaga kwira tuma mucemanio no kande kuria kumbe ime kwa sister Christine ciana citiramuona na te we ni we kiongo na muthuri wothe agirwo gukorwo e munabii gwake yes we ni we gwagirwo gukorwo kirathira mutumia waku we ni we gwagirwo gukorwo kirathira ciana ciaku mbere yokite kanitha-ini kurathira ciana citu na ithuiri aborathe gwaku tiga kuhoria mwaki gwaku we mutungatiri na makaundu kangi mundu atuikaga cerebu kidogo nie ndimenyaga niki nginya na ithu atumia twina gathina rĩu ndaina nyĩmbo igĩrĩ kana ndahunjia cio njaigwe twara rĩu nĩ ũguo kana amenyekana karwĩmbo makauga Apostle Joyce kanjia kũhũrĩrwo rũhĩ no reke ngwĩre hĩndĩ ciothe ũngĩkona nyũmba ĩna rwagĩ mũndũ akĩhũra mahĩrĩ ũkamenya nĩ kũraga arenda kũraga rwagĩ koguo utige kuhana rwagi utindage matũ-inĩ ma ihiko ciene niki mundu akoragwo agika na muiretu ucio urahenia ri weri na wina ciana cia iretu ri urenda mathieko urenda gugathia atia na kuma mundu ri ni ugoka kuga ujonorithitie muno giconoko niwe wambiriirie niwe urugaga gwaku kaundu kangi atungatĩri tutige kunywa njohi iyo nä ndereti ikoretwo ikihiuha muno ikahiuhia gutu kundu guothe nenda-inĩ cia ukinyanĩria na riu nĩ twamĩrehe gũkũ tukahuka tondu andu aingĩ nĩ mahĩngĩkĩte urarora ukauga he mundu ta rĩngĩ warĩ mũrebi nĩ ahonokire riu ndaragĩthiĩ riu agĩtanye riu pastor nĩ ũkũmũtongoria agakora riu kũu kwĩhĩrĩra reke ngwĩre tukanagia cirika maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga ũkera mũcirika Ngai nĩ athũire ũtharia ramashekiraba woete moko igũrũ gĩthiomaga roho aroiga gũkũ kwĩna ũtharia no hĩndĩ ĩyo ndũraire gwaku hĩndĩ ĩyo na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ya thĩinĩ rĩ tondu yaku yahũrwo hwaĩ no marĩ uheirwo ĩrĩa ĩtaiganagĩra uheirwo baika nĩyo wĩnayo kanitha-inĩ wĩhandĩte ũguo rĩ baika kanjia kũnyũrũrũka wĩkĩrire baika yene yes na hĩndĩ ĩyo mũtumia waku kũu nĩkĩ ũrakanania ũtharia na we wĩgĩtharia kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtathahagio nĩkĩo ndagiga atĩrĩrĩ mageragia nginya gũkũma ũkarigwo atĩ rĩu nĩkĩ aroiga ũũ nĩkĩ aroiga gũtirĩ na breakthrough mwaki nĩ wahorire na rĩu ũgũkĩaya kũra-rĩ mũtumia waku kũu mutumia waku ni oĩ wega ati makoragwo na muzima makoragwo na baby top makoragwo na apostle makoragwo na mutumia ucio akuaga gĩkuũ kĩa na thĩinĩ ati nĩ atumia aingĩ atungatĩri matithekaga akoragwo serious harĩa akĩhang'ania na ciana nao ningĩ njoke njarĩria cirika tondu onao nĩ matũhũthĩtie mũno no nĩ ũĩ acirika nĩ kuonio monagio ũmũthĩ ũyũ rĩ ndoka wanjĩra atĩrĩrĩ ndũgũikara harĩa ũgũikara haha na no nginyanagia ndĩe ũhoro ũcio tondũ nĩwe wĩkuo yes koguo athuri nĩ matuĩke ciongo nĩ matige gũtuĩka ciũgũ yes matige gũtuĩka ciũgũ tondũ athuri aingĩ kwao nĩ ciũgũ
matura maitaga matahau no maitaga kwao magikinya kwa poso kana kwa muzima hai ona ria tani wokire atumia ingi muno atungateri wera mundu riu ithe wang'ani ari ngwendaga gutumire ngiri ya nyeni ukaigua goromokerwo kai murari ata mboko mutwikite mburi guku mutwindage mugetia mbia no hindi we na kanyumba arariha o mwisho wa mweri ena kairetu atwaraga saruni na mutumia wake ri aturaga na wigi acanuraga na mbia cia gasi na ndiwe neke cietagio ro utuko gasi na wehano acio manyua njohi ethiraga rire kamucerekari kagutherũ Katika heu ndungiteng'ura hindi yo noguo uthiraga etagio mamenyana ungithie thimu nyingi cia tungatiri to mpesa turia tuingi twa mutumia wake to mpesa turia tuingi ni twa shirika have mercy God. Yes, ojeri atiriri mwaki wa kigongona ri mucoke munjire Jesu ni agucoka na ihenya ni eguikaranga nitugupimiaga okorwo etereirwo atungatiri amwe marehe Jesu haraka ataka tondu aposto kwiragwo Jesu agacoka gweka atia amenyeka thi yothe yes amenyeka thi yothe ahunjio na andu mamwitikira riu tanjira atiriri ngore muhunjia ni murevi niwe urahunjiria ono ngikorwo fiu ndina mutwe utari mwega ri nikiteo kiriko ingimuhe ona no kuhingika ithe to kuhingika ona haria tugire he aria makoragwo ni makomboro kuma njohi ni arari muriu one acoke akore pastor niwe muriu akihingika tene na tene kabisa ariugaga atiriri tari he mundu turia kwaria nake akenjia kundarandarira ngimwira tiga gutaratara we honoka we utuike kionereria kiega yes utuike kionereria kiega nikio rona uiguage andu na nikio rona ahunjia ritu magika cia ma fake ukarora ukona atiriri ati ukoka riu nie ngahuguka kanua ati ni ndahoerwo ni mutungatiri goka ngajia ngerwo ria ukienda ngajia kugamba kanitha-ini ngigaragaragia fake miracles okone tukwenda ciama hatire kiama kingi tiga Jesu Kristo in Jesus name tucokie Jesu Kristo kanitha tweherie utharia tweherie njohi tweherie unyara himself John Matthew wega wa mundu uri hawonoge weka wega niwe weika niwe uthiaga wega wa mundu uri hawonoge yes mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi gatho ni undu wa gucanjamuka na ithwe kaunti ciothe 47 we ukegwi-ini wa diaspora gatho ona we muthikiriria muratora twandikira kuhetukira 20014 mutambo-ini wa Kameme FM official we silent listener ndure watuma ndumiriri ndure ona watuma mutambo-ini wa Facebook no tukamenya weitari-ini ria makiria ma akenya milioni 8 aria tukinyagira oro muthenya. Yes. Love this. Hadu ini habibi topu wa kirushe jeta nyerari ya wainaina. Twena kizangila. Eri norikane gututhiete wega ta wega orikane mandu mathiete wega norikane sti turi na besha. Haya, asante sana mundu gwitwo muthui, asante sana maundu makuni moka wega. Haya, ndenda twambe tuhe mundu umwe haha kamwira tuthiete. Ririkana wathi haria business number. Haya, ugekira 777 ugo ndakwira
382 777 382 account ukandika ritwa Kameme ugatuma ciringi 99 mwina githe original guku mitambo-ini uthi na mbere kwamukira kiondo o tugiteretaga igiri ni tuona maundu maikarite Alex wa jamii Pishori ukajira take care Wekoria mwana wa jamii executive no ginya munere nyaga wa donut survey take care we mwena ucio wa kuria gugwitwo kirugu ya Mwandiki wa Dania mwena Lilian Wasaki haya Lilian Wasaki acokereirie maito maigano na Jerry wa Uji ni undu wa mada show mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Jogu wa trench coat yokia Rugeithi shabiki mkubwa Joan Shikegwa onagayuka Jerry mitambo-ini ndai kuona ha mundu gwitwo coco wa twana turi kuria mwena wa Karatina na ungeithirie mundu gwitwo mukurino we haria ABC wholesalers mwena ucio wa Karatina wasalimie sana asante ira kizangira ri ira ni ndiratwarirwo kindu gitagwo dinner muko irio cia hwaini cietagwo mahandu yes cietagwo dinner kihwaini uguo ni ndiratwarirwo no Mheshimiwa Masenogari mheshimiwa mutumia abata ucio egutura ona mheshimiwa wito tondu cieko ciake cia guteithiriria ciana aria morite rona he kahiga kwa karathiete uguo kwi bangaizari ni arateithirie muno na njira nene asante sana mheshimiwa Masenogari riu guthieri kumbe ranjitira ndina ati tucemanie na mundu nyitireire maundu macio muno ndiracemania na murata waku murata wito wa Kameme muno ogwetwo Justin Franklin Gekomba dogo Justin Franklin Gekomba dogo ndamuna ucio nendekirie ndoragio reke a survive neriganeirwo ni chairman hari arata mundu mwikaga mubagazi nao hanini makona wi wa wana hari Justin Franklin on your day wa wana ri andekanirie hau mutirateithania in fact yanguthithirie thitakemira ni ukwenda gucokereria Justin Franklin mugeithie haria kumuona to no ari kwariria ri mugeithie no muria wira rathiete kuria Gekomba dogo asante na Rake njira tukinyie ndumiriri ngeithi na Maseno Garigatho na Justin Franklin arakiuga ni guthie na mbere kunyitirira tafarira ciaku ciothe cia gugiteithia ciana ici imagine Maseno Gari arehaga ciana nginya gwake ciana ciurite agaikara nacio mieri iri itatu gucithomithia gucihe irio mheshimiwa Ngai akurathime na kwandandurire mieke na ndigakwatirire kizangira no andu aingi magwa maga gucagurwo ri taru arari number 2 Kiambu County women rep ma ucagurwo magatiga wira magatiganeria we nona ndaratiga ateithĩtie muno tondu arikana mwana wa Gathuke mundu ri hindi Gathuke mundu karathia ugakona Gathuke mundu ndari na mbeca ndahota support mucii ni tondu na ndaroneka ri Gathuke mundu aneanire mwana wake kwa Masenogari mwana norari Gathuke akimugira endaga hunirio na Gathuke Masenogari we wa ciana ciothe Ngai akurathime muno uyu ngikizangira ri turenda kumurika maundu ma kuria Murang'a County number 21 heitura riretwo ni ihumbu kana ni ihumbu ndi wa kuria ruguru ni ihumbu kana ni ihumbu ikuria Geda Ward Murang'a County Maragwa riu ni ihumbu tondu kuria ri ni ihumbu tondu kihumbu na ina guku Gatanga kihumbu-ini ina guku rugongo koguo ri ona kihumbu ni ikandara gwiciria ndirora muno tondu uthi uingire hari uguo ugere hari uneka guoko ko hari hetagwo Derevi unyita barabara iyo wanyita barabara uthie torathie ngararia wambate uguo kaingi na hau kihumbu-ini tire utio riu ni ihumbu riu iyo kihumbu-ini kina hau riu niyo riu ri fagire gutire kindu kirendio kuu ta fagi magoro marendia raithi we kaca tire bara Nejoru no ene kereka niki kirathi na mbere juragano mwanake uyu uroragire brother yake ri wa ukurwa miaka 36 ri aramuragire tondu ni mundu wa bangi maroranagia ati Ngai uhikitie mutumia uraka haha agake uria mahitanagia ni undu wa migunda na guikarania aramuraga kwina horo nginyagia wa kwihiuhiria na mahiu mundu athie anywa bangi dawa icio cia kurefia kuhahama ciana ihiko citirarugama anake maraguruka kuria gwata ihumbu-ini ka maragwa Geda Ward reke tuge Geda kiuria turorania ni riri no uyu uretikiria bangi endio
na bangi ino tondu nama uri unyitagwo ni uria wendagia bangi ri augaga kahua ni keru ciana citũ igithira ri njera kuihurite ciana citũ reke tukaire thirikari ya account na thirikari nene tondu ciana citũ kuu ni guthira irathira riu ciana citũ ni guthira irathira no igua anake ni mbeu njithi ino ni mbeu njithi irathira riu tafadhali thirikari ya account na thirikari itũ nene guku ni guthira kura rurire ruhukaga githemba kiu rurire ruhukaga githemba kiu tungiaga guthara ciana icio na ihenya o ria kwahotekeka gutigũkorwo na andu mwena ucio na muthikiriria murata turenda kuhingura thimu citũ waranirie na ithuĩ na njĩra nguhĩ ũtwĩre nĩkĩ tũngĩka tũninane na thĩna ũyũ wa bangi Murang'a County Ihumbu Ward na kũrĩa kũngĩ twambe tũigue George Kimani mwandĩki witũ wa mohoro kuma Murang'a County ũrĩa arauga riboti yake nĩ ya Magigi njukanĩro ta ĩno ĩrahanĩkire mũthenya wa mũhĩtũku na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Moses Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 36 thutha wake gũthecangwo na kahiũ mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno arĩ mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa ũkũrĩkana ta Moziro gũitũranĩra Ihumbu mwena wa Maragwa na ũyũ nĩ nyina wa Warezo wa Ithera wa Ndua hĩndĩ ĩyo cati ona ndũngĩmĩmenya ka yuma ya white ndĩngĩmenyeka nginya mũbuto ndaikia moko rĩu haha ũguo rĩ ndĩraigua thakame ĩragamba ho hiũ mũno ĩraitĩka gũitĩka tũramũtwara o harĩa bara rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũramũkinyirie bara twamuiga hau thĩrĩ niĩ ndĩrona mũndũ nĩ etambũrũkia mũkũrũ ũcio kũrerĩkana atĩ nĩ yagucagia bangi na ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na kũhanĩka kwa njũragano ĩyo bangi nĩ yanyuirwo gũkũ na njohi na thigara bara ĩno ndĩkinyĩkaga nĩ kũganyũka ĩgĩkinya thinacara kũu mũtumia akorwo kũu haro-inĩ tekũrumwo na kũhũrwo nĩ ũgũtigaturwo mata na agathi mĩciĩ-inĩ mokaga gũcikoragwo ikarĩte atĩa ũru mũno na gwakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũkona na kũngĩ nĩ akuma hau athiĩ agacogothe njirani maiyũire gũkũ nĩ aingĩ na nĩ aitũ na nĩ itũra rĩrĩ nĩ ciana citũ matũnyithirie bangi tuikaraga tũrĩa rĩu harĩa nyendagĩria nyanya nyuagĩrwo hau ũrona mũndũ ahutĩte ona kamũndũ akĩnyuĩrwo haha no anyitwo rĩ kwĩ mamĩini mayo no matinyitagwo manyitaga ciana iria iranyua na andũ amanyite arehi ĩrĩa ona matuthi kinya njohi mbica ĩrĩa mũndũ atũnganaga nayo acera itũra-inĩ nĩ andũ ethĩ makomete mĩkĩra-inĩ ya barabara matekwĩhura ngi nĩ ũndũ wa gũkunda na angĩ makĩburĩra thutha wa kũbũia kumana na mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa ugucia wa bangi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkĩrũka itũra rĩrĩ ritũ rĩ nĩ rĩthiru na rĩninĩtwo nĩ njohi na bangi manyuaga rĩu matekwĩhitha iranyuo ta thigara ugacoka kwĩna karata gothagwo gũkũ na rĩu maũndũ mau mothe mekagĩrwo kũ buroti ng'a nĩ irarehwo akorwo nĩ njohi cingĩ wahata gũkora kĩroko kĩ watho kũrĩa waumire njohi nginya ona mũgĩthiĩ kanitha mũkoraga andũ nĩ arĩu na bangi nĩ mũno bangi angĩ nginya makĩgũrũka ta wakwa wacimũ wathiũ nĩ bangi tũiguĩre itha twĩ ũgwati-inĩ aikari itũra rĩrĩ nĩ arĩmi na maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa anake kũhũthĩra njohi bangi hamwe na ndawa cia kũrebia rĩu maregangara na mahiũ mao na nyamũ ingĩ iria marĩithagia mĩciĩ-inĩ mũtumia ũyũ agĩtarĩria ũrĩa mbata yake yahũrirwo njegeke nĩ anake a itũra rĩu na magĩthiĩ nayo kwao na makĩrara makĩmĩagania kanyita kinya mbata magakoma nacio marakomire kinya na mbata yakwa marokirie rũcinĩ itũra rĩrĩ hĩndĩ ndokire ndianinĩte ona thikũ cigana maire ngũkũ ciothe kĩaga gĩgĩthira mbata mamĩnyitire magĩthiĩ makĩmĩruta wĩra ũrĩa mamĩrutire mbata yatũraga ĩna ruo no kĩrima kĩnene arĩ nakĩo mbata nĩ gũkua yakuire itũra rĩrĩ andũ matuĩkĩte ruo na ti ta andũ nĩ ta nyamũ kĩengei nĩ gus arĩ gus nĩ marĩ o kuona no meyũĩ Kameme FM kuma itũra rĩa Ihumbu ward-inĩ ya Ngĩnda Maragwa rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani tuthere rũrĩrĩ tuthere anake aitũ airĩtu aitũ mone a kũmahikia mathomo matige kũhagũka ihiko citige gũtharara njũkanĩrĩro cia mũciĩ oro hamwe na njũragano ona andũ kwĩita borithi mwĩkũ nĩ mũraruta wĩra twĩke atĩa andũ aitũ ũũ nĩ gũthira kũrathira namba ya thimũ nĩ 0702966122 kana 0702966126 0733310101 twe thimũ cigano na kizangira hello thimũ ciretana ciĩ nyingĩ mũno ketwone hello nĩ tũrakũigua anĩrĩra hanini ndũraiguĩka wa maitũ kuma kũrĩa mwena wa girigiri kana nĩ thimũ citũ cina thĩna aca eke tũigue ĩno ĩngĩ tũmenye kana nĩ thimũ ciĩna thĩna hello we cioka ũguo rĩ
Haya. Ndecia thimũ ici citũ nacio rĩ. Harĩ thimũ ĩnyuĩte ndawa ya kũrebia. Hello? Heraini ina ndawa ya kũrebia. Onayo. Hello? Hello, Mehemehe. Uhoro waku? Niko gafi mzima. Turaria nao. Bali na ndije wa Kamau. Kuma mwena ũrĩkũ? Ndikire ha Githurai. O gĩkĩ gĩa 44 kana 45? Aya, kari credit ya gĩthira. Ti credit, thimũ ĩno he thimũ ĩna kwera-inĩ na kũbera. Hello? Mzima. Uhoro waku turaria nao? Joan Shikirwa Thika. Ui Thika gũkwerwo atĩa? Uko Thika nĩ kwega. Joan witũ no igua maũndũ ũrĩa maikaire? Ndamaigua. Magigi thĩna mũtheri. Magigi. Tũgwĩka atĩa? Rĩu marĩ. Uma na thumuni. Tai tũthite kinya gwa ikinya. Uma na thumuni. Hello. Hello, uhoro waku? Nĩ kwega mũno. Turaria nao? Njĩtagwo Shirwa kubwa sisi kuma mwena wa Naivasha. Naivasha mwatũkĩria kĩ? Naivasha no thayo na riũa rĩingĩ mũno. Naivasha ciro nĩ mwatigire haro. Ndaigua andũ maguthũrĩtwo kũrĩa kĩandai. Auma na thumuni. Twathi tũthiĩte ũguo ikinya gwa ikinya. Hello? Ndatoka rĩngĩ. Haya. Nguga nĩ citakumagirigiri. No nĩ ũndũ wĩna marĩgĩ kũigua ndawa njĩthĩ ũrĩa mareka. Na gũtuĩka atĩ nĩ mekũnyua ndawa cia kũrebia makoragana. Na gũtuĩka atĩ ona makĩria ũguo maranjĩrĩria gwĩkenia na mahiũ. Magigi. Macio nĩ ũndũ ũmwe wĩna magigi. Na kũringana na ũrĩa tarĩu tuona okorwo nĩ ũhoro wa thirikari andũ acio matũũra manyitĩtwo rĩ. Maranyitwo lakini big fish batangashikwa. Arĩa marendia matiranyitwo, aya manyua makanyitwo. No maranyitwo, no arĩa marendia matinyitagwo. Thirikari ya Murang'a County nĩndĩramenya nĩ ĩrakinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Na nĩgetha tũingĩ ũguo nĩ tondũ thirikari na maobitha itũ a thigari rĩ. Nĩmahanĩte ta maikirio mĩhuko nĩ arĩa maramĩendia. Kũrogotaga mbia, kũrogotaga mbia hĩndĩ ciothe na matiatirĩ ũndũ mareka makerwo mũndũ mũna nĩ arendia. O no mekũmwĩra mũthigari mũgeni nĩ aroka mwĩbangei. Rĩu tũkona thigari citũ cina gĩtoro kĩnene koguo nĩ ningĩ noguo mambatirie thogi marute ũndũ ũcio maũrore na ritho rĩngĩ. Hau nĩ hega brother. Geithia andũ othe agirigiri na Ngai atũrangĩre. Nĩngũmageithia mũno. Na waigua. Reke ngwĩre ngũndeciria honge ciothe cia ũgitĩri na councillors reke tũrore ciana icio tafadhali tondũ icio nĩ ciana iraruta wĩra ũcio nĩ anake me kũu makinyĩte handũ bangi gakorwo nĩ ramakinyĩra na ndawa ingĩ cia kũrebia to bangi peke yake kwĩna ndawa nyingĩ mũno itũra rĩu nĩ rĩkwenda rĩrorwo tafadhali na nĩ ũndũ wa ĩtagwo emergency nĩ ihenya. Yes, hello. Kwagĩrĩte mũno ndĩraria nao? Gerard kuma Sagana. Sagana kwerwo atĩa? Ũgũthire na no kariwa. Aya njĩra makuma Thagana nĩ waigua maũndũ ũrĩa maikara. Nĩ gũthũkira bũrũri witũ nũga na mahoya maingĩ. Ĩni na rĩu ona thĩna nĩ rĩrĩ. Andũ arĩa mendagia nyamũ ici no maramenya kana gũtirĩ kĩũria moragio. No arĩa marathire hau kũgũra manyuerĩ no marorio ciũria nĩkĩ? Koguo ya thirikari ĩmamũrĩke. Ĩni ĩmamũrĩke mũno tondũ amendagia nĩ mamenyekaga. Rĩu nĩ ikaya ritũ kũrĩ thirikari ya Murang'a County. Ĩni tũikara mũtambo-inĩ na rĩrĩ. Na karia mpesa na ikaria ya Sagana. Asante sana. Rĩu thaa mũgwanja yatigaria ndagĩka 22 na igĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management,
culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue jorua. Mohoro ma kameme kayuka mwege makoragwo me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na ũmawĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal. Ngumo ya mũtu ũyũ nĩ atĩ ĩrutaga ngima ĩna cama nginya andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa gĩtoero. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩgĩe na hinya. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ugali ni Tupike. Kameme Classifieds. Kips Technical College Nairobi ino ni college ĩtongorete gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ TVET gũthomithia technical na professional courses. Kips mena kothi cia NEC, CASNEB, ICM na NITA na no thomere kothi ta engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business accounting, hairdressing, beauty, health sciences, development studies na foreign languages. Ginyagia rĩu graduates makiria ma grade 25 arĩa magereire Kips nĩ monete mawĩra kuma mwaka-inĩ wa 1994. Kips mena state of the art equipment, lecturers nĩ qualified na kwĩna mathako mĩthemba mĩingĩ. Ũkawĩyandĩkithia rĩu September intake ĩrathiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia hũra 0722-162-744. Kips Technical College Nairobi, your sure path to success. Kameme Classifieds. We mũrutwo rekire form 4 na nĩ ũretha college. Ũka Outspan Medical College ihinda rĩrĩ maranĩrĩra September 2022 intake ũthomere kothi cia diploma kana certificate ta pharmaceutical technology, medical laboratory technology, nutrition na dietetics, clinical psychology, health records and information technology na ingĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arĩa mathomire Outspan Medical College matininaga mwaka matonete wĩra. Ũhoro makĩria hũra kana wandĩke SMS kũrĩ namba 0711-277-009 kana 0702-303-777. Outspan Medical College, providing holistic healthcare solutions. Kameme Classifieds. Sunday no yũkĩte tarĩki 18 mweri ũtũri Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni mũthenya wa mahoya ma kũrũĩra magai maitũ marĩa Ngai atwĩrĩire. Mathayo 11:12 kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania ũthamaki wa Ngai wĩgwatagĩrwo kĩa hinya na arĩa giginyani nĩo megwatagĩra. Nĩ ũkũrio ũgoka tũrũĩre magai maitũ na tũrũe na mahinya mothe manduma marĩa matũire makũhinyagĩrĩria gũkinya harĩa Ngai endaga na kwĩgwatĩra igai rĩaku. Nĩ Sunday no kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thwa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Thika Water and Sewerage Company nĩ ĩramenyithia customers ao atĩ nĩ makahinga maĩ nĩgetha mathondeke mũberethi mũthũku harĩa Jomoko o woima Thika Road. Ũguo nĩ kuga maĩ nĩ makaga gatatũ gaka tarĩki 21 kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thinacara hwaĩ-inĩ. Kahinda-inĩ gaka maĩ makahingwo matũra marĩa makaga maĩ nĩ kũrĩa Thika CBD na arĩa othe me barabara-inĩ ya Garissa Road. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũkũrio mũtũmĩre maĩ wega nĩguo mũtikanathĩnĩke. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no waranĩrie na Thika Water and Sewerage Company. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayuka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0977. tugacokereria tugicanjamuka njĩtanyararia Afrika muthoni wa wainaina haha mwina githe original ni mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ ngĩkwĩra maũndũ maikarĩte wega gũikara twathi na mbere tukimwiraga ũrĩa bũrũri ũikarĩte ũrĩa matũra maikarĩte kũrĩa kũracakaywo kũrĩa kwĩna ũthii wa na mbere kũrĩa gũkwenda gũikio ritho kũrĩa tũkũhũrana na bangi exactly tũteithie rũrĩrĩ rwitũ ni kũrĩa uga nĩ mwena wake ihumbu
kuria Geda Ward Maragwa Murang'a County. Yes, ura tuguthara anake acio. Ne tugucokereria na ndumiriri citiganite oro hamwe na thimo. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩbeti gĩikaire atia? Gĩbeti gĩkũririkana twaringa mũndũ 300,000 ngirimatumũ tuura tukihandu 15 o mũndũ 300,000 o mũndũ 300,000 no ririkana harĩa angĩ turagutha 50,555 andũ atano thi harĩa business number thimũ-inĩ yaku M-Pesa lipa na M-Pesa business number gwĩkĩra kĩ 777382 ati 777382 account yekĩra kameme tuma ciringi 99. James kuma kuria mwena wa Kirigiti aranjira nĩ kũritũ tondu onaya mendagia wa magweta kwiragwo ati matihutĩkaga ona no marathane kana moranage nĩ urauga kũragana borithi mwĩkũ maũndũ ta macio makĩhanĩka no inyuĩ mũkacirithio nĩ Ngai witũ nĩ wĩra wanyu. K24 Plus hapa nĩ mũciĩ wa ngucanio cia Premier League cia ligi ya Ngeretha. Wathie thĩinĩ wa K24 Plus app ukionera bao iria thaka dito jashu iria ciakunĩkwo ngarangano-inĩ ici nĩ ũhũthũ mwago ũyũ wothe EPL maskani nĩ wa download K24 Plus app thĩinĩ wa App Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Cheza sita namba ciaku ithathatũ nĩ irĩkũ mũthikĩrĩria mũrata ndũratinio ona kĩhaha tũkĩaria ũguo ona wahotana uranengererio mbeca icio hau kirio kuigereire bet yaku ukahũrirwo maita 5,000 ya kirio kuigereire guthaka ni uhuthu uramimida haria *675 hash ni *675 hash wambiririe guthaka na ni raithi na bashi ya kuidhatu ni gatagatika imwe oro ginyagia ithathatũ ugacoka ugathaka na gatagatika shiringi 20 ginyagia shiringi 1,000 guthaka cheza sita ni uhuthu ukanegererio mbeca hau kameme we wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngabo na riu niguo tumatire gwitu makiria niturida kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marũmbũiyo orĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoige muthikiriria murata nguririkanie cheza sita ni raithi ni *675 hash nduratinio onake nduri kindu urarengwo nyite hau na gucagura cheza sita uracagura namba cia kuithathatũ cia uhotani oro kuma imwe ginyagia ithathatũ ucipange uria ukwenda kuma hau ikira bet amount iria ukwenda o kwambiriria ciringi 20 ginyagia ciringi 1,000 kuma hau ikira pin yaku nigetha bet yaku eigere warikio guo hau wihotanire uririkane ona no wihotanire oro ginyagia 1 million Kenya shillings no gucokereria naici cia cheza sita andu mamundwo njanjo ni nigetha riri covid ndo iri okuo ni andu mathina mbere kumundwo njanjo mathina mbere gwithamba moko mathina mbere gwikira mask murimu wa covid nduri urathira koguo tafadhali andu mathina mbere kwirora tutugacoke haria turari ni mundu oi Guririkanie Isaac Dongo wa hinya kuma mwena wa Girigiri Nakuru County eriga kuinokia shiringi 100,000 arathakite na namba ta 331163 arachibangũrie kwenda ũguo arathaka na shiringi 20 imagine arahurire maita na 5,000 arathakite mathaini ma rucine hau aranengererio mbeca thiini wa M-Pesa onawe wina mweke wa kuhurirwo maita mbeca iria ukuigerera maita 5,000 ni uhuthu muno makiria na cheza sita *675 hasha nduraregwo kindu wekira namba cia kuithathatũ cia uhotani mutaratara-ini uria ukurumirira wacagura cheza sita kuma imwe ginyagia ithathatũ ucibange uria ukwenda kuma hau ikira bet amount iria ukwenda kuma ciringi 20 ginyagia 1,000 kuma hau ri to kwihotanira ukanegererio mbeca icio imwe kwa imwe riu thaa mugwanja yatigaria ndagika 12 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app
bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Kameme kayuka mwega kigashirithia ndogo itu ona muno makiro na rĩu no twamũkire wega Murangata 101.0 FM Mũtambo kimenyithio nĩ Equity Bank. Mũciari kana mũndũ wothe akĩrĩha bithi rĩu no arĩhĩre ĩmwe ya Equity Agents iria nĩ makĩria ma 41 guothe bũrũri-inĩ. Ũrabatara o rĩtwa rĩa mũrutwo na admission number yake nĩgetha ciumĩre rithiti-inĩ ĩrĩa ũgũtwarĩra mbasa. Wekinye harĩ agent wa Equity ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũrĩhe bithi ũtekũgiĩka. Equity, your back to school bank. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ bengi ya NCBA. Aya ni mase korwo makiruta wĩra kũrĩa bunge ya Senate na kuonio ũrĩa gũikarĩte. Haha nĩ riko, haha nĩ thegi, gĩkĩ nĩ gĩcegũ. Riko nĩ rĩrĩ. Ha mũndũ arũgamaga haha nĩguo maronio thaa ici tũraria nawe. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ bengi ya NCBA. NCBA Bank rĩu nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ Gĩkomba harĩa Starehe Business Center. Macerere ũmũthĩ ũmenye maingĩ megiĩ business loans, working capital loans, business overdrafts na ingĩ nyingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0711 056 444. NCBA, go for it. Aya, mũndũ gũtwa Samson Kinyua nĩ ekũingĩrĩte harĩa business number na gĩkĩra 777 382 akaunti-inĩ Kameme ciringi ũratũmanĩte 9,300 Samson Kinyua. Aya, mwena ũngĩ tũhe mũndũ ũngĩ. Tũhe mũndũ ũngĩ. Mbeca ciĩkuo. Ciĩkuo na tũrathiĩ na mbere kũgeria. Ĩni okana huko Teresia Jerry Warungu, asante sana. Ona mbeca ciaku kamenya ntukuhurira hatoka tumenya ntukuhurira thimu thina mbere kugeria muthikiria witu twina ndagika kenda njega tukugeria icio ndagika kenda tukuna no kuringa mbeca ici ringi 777 382 account Kameme shiringi 99 katugeria kuhurira riri Teresa Warongo. Tugicokereria na ndumiriri cia muthia uria tungihurana na bangi tuthere ruriri makiria mwena wa Murang'a ri kihonia ni kiriku ndrona atongoria matiganite ya Murang'a ni maratuma ndumiriri gukiuga ni mathikiriria ndeto iyo ni mandika handu na tondu no hindi makiingira ri wira wao thiko igana rimwe ria mbere ni gutigirira ni kuhurana na bangi dina SMS hakuhi 22 MCAs dina abunge dina ndumiriri nyingi muno makiria muthikiriria murata tucokererie na 20014 Kameme FM official Karuigi rwimbo ruru ruhoetwo ni rwao Karuigi. Asante sana Mokorino, asante sana, karibu sana kwa mitambo, tuteithie to dedicate team Canjamuka Yes. Jehova twahoya tuteithie na teithio rĩa umaga kũriwe kĩrĩa gĩothe tũrabatara gĩkoragwo rũĩ-inĩ rwaku tuteithie Jehova twahoya tuteithie Jehova twahoya tuteithie
ya federasi tode twabarania rĩtwa rĩaku bendera yaku ĩro barara Jehova we mwene ũteithio tũteithie Jehova twahoya tũteithie Jehova twahoya tũteithie Mutorere ni ũritũhĩte mwana no mathĩna ngũĩ ciothe nĩ itũkinyĩire Jehova nowe ũteithio witũ tũteithie Jehova twahoya tũteithie Jehova twahoya tũteithie arĩa manabatara ũteithio Jehova tũnonokĩmateithia Elija kĩbatara ũteithio Jehova tũkĩona gĩteithia tũteithie Jehova twahoya tũteithie Jehova twahoya tũteithie ithuĩ nĩ tũkinyĩte mũico Ngai nowe mwĩhoko witũ owe mũrogi wa Isiraeli owe nowe mwĩgithio witũ tũteithie Jehova twahoya tũteithie Jehova twahoya tũteithie Twamba twari hari hathiri aria megwititie wow etagwo Peter Karoige muno mwena wa kuria ngenda muraga kuu kuranyuo bangi tari mai maranyuo yes tuteithie tawara wa gikunia rauga atiriri jamba icio njithe citigauga gutire wira mawira ni maingi muno anake ari uri metikire kunoga ta maithe maitu uria metungumanagia ibarua-ini yes gutire kindu gia bure thank you Dr. Hook Gikuyu kanjira mitambo ni loud and clear ukauga gutire hindi bangi na dawa igathira tondu wa ungumania wa thigari tondu wira wao no kugira mbeca o ndagika na makoragwo na list ya endia na bairia moyaga oro hamwe na kundu gwa bangi borithi ya kai matari ciana thiti ya baba mundu na mami wa mundu Nekiano he mundu umwe mbeca haha tuneane to he mbeca itigarite tukunengera mundu umwe mbeca aya bara ti borithi bara ni magoti-ini ni undu wa mahaki aya gari KDB 048 V2NK sako thegio muno mtoto wa mama Dere aya ndumiriri ici ni tugucirekia ciothe tugirekia ciothe no tondu horo cio nduragithira muthenya umwe ri ni ikere karia mbere tuguthie tugikaga ati na ithuĩ haria tukuhota tukuhuranaga no horo ucio at least ruriri itu rutuike rwa kuhonokio nawe muthikiriria murata haria ungihota guteithia ngikorwo wi thirikari-ini wita mutongoria ngikorwo wi ruhonge-ini rwa borithi ni tutharei ruriri rwitu mbeca twina cio neana mbeca ici 77382 ukana guku Joan Nyambura wa Githinji turane cigana
Ukana guku mundu gwitwa Obadia Chege, asanti sana. Ndero hena ungi. Haya, Mary Jiro, asanti sana. Ketuothe tutigota kuhurira mundu tha ici. Ni kahena time ya kutururumie. Reke riri tutigakarie ndagika one mwe ya maura wa njiku. Na itukumuiyete ndagika hindi iwe. Tukukaritie. Hata kuona tari kamenyeri. Ambiririe gutuhe discipline. Eni. Aya, muthikiriria murata ngatho ni undu wa unyitaniri kuma kuri nie nyarari ya Afrika. Thuririkanie hinya wa kuhotana umanaga na thinie. Yes. Gea na muthenya mwega. Yes, ati nguvu ya kushindana kutoka mandani. Na wewe utawaambiaje jamani? Hivyo tu, ati nguvu ya nguvu ya kumenyana. Kumenyana ni haro agawe. Wara wajiko yo ni haro. Nguvu ya kushindana kabisa kutoka ndani, kutoka moyo. Kutoka na ukiwa na kimoyo moyo utaweza. Haitoki tumbo. Yatoka kwenye parafujo za hinya wawe katia wa kuhotana umaga na thiini. Na ndacoka ndagwa na githweri riu ndigitie na kimathai Alehangala jongo gitafara athiki nyambara nyiga gacha mugwaja Maza okamithio Repetans Institute of Business Studies matuko-inĩ maya